Wi mwega mwiroreri, njitagwo Ann Kamau, ndi marketer na sales person. Ndoka gukuhe uhoro mwega wa Murata wa Ngai TV, haria turehagirwo kiugo, tugathomithio na tugataukirwo. Oho mohoro mao ni mangenagia muno, amu makurehagira na njira ndikiru toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Oho tabarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano ona urugi uri oho, tugathomithio ati gitunguru ni mukarangire. Ungienda gutangathithia biashara yaku ona kana kambuni yaku kiumbe ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi ni guku kwa Murata wa Ngai TV, kuga na gwika. Mohoro mahinahi Kenya vejikarethi. Jehova hoi. Mohoro mahinahi aikari othe akaunti cia Mount Kenya, Nairobi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Nyandarua na Kirinyaga ni muramenyithio ati TV iria riu yukite na mururumo munene na maundu mega tiengini Murata wa Ngai TV. Njitagwo Eric Wanyoike wa Wambui kana Fani Kierigane. Ona korwo ngia ndinyakagwo na utari ni muigireri, wendo wa mutheni na mwari wa gitonga nita kwihumba kiratu kinene gugukira. None ndimukia no thiini wakwa ndi gitonga kia wendo, na nikio riu turakurehera matiruka tikaire tukaukanyu niki mukoragwo mwi tofauti ugu niki nginya gega nikieka dukara negeneria andu araku maundu maingi ati ndarehe tari yakwa gwetha wira. Ni ukuhota wira pio turari na mwanaki ongi guku na ni araturakaririe muno nikio turamubitanirie koguo unjirio wega ndakwirira ni ukuhota wira. Undu wa muico muci uyu wakwa wina iritu na ni airitu a muruthi, ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Ni o mwambĩrĩrio wana cihanda thaa 2 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV, ni kuga na gwika. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithĩtio nĩ Ngai gukorwo ngimarĩithia na ngimarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Thaburi 5 mũraini wa 3 ikuga atiriri: Jehova ngukuiguithia mugambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko na njikaire ondorereirie. Riu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi no ingĩtũma
no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Eno nĩ mũrata wa Ngai TV. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngagoca Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagoca Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na ngamwenda mũno. Ngahoya gũtherio na kwamũrwo nĩ thakame theru ya gatũrũme. Ngahoya nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia ndamathia, nĩgetha therio nĩ thakame ĩno ĩtoragia roho wa nyoka, ĩno ĩtoragia mũcukani, na ĩno ĩtoragia ndamathia, mũcukani, Saitani. Thakame ĩno ya Jesũ witũ nĩ ĩtoragia. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Niĩ ndĩho ndĩna thayũ wa Jesũ, na ngakena nĩ kũmenya Jesũ Kristo nĩ mũrĩithi mwega. We ũhana atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũririkane kũmũcokeria ngatho? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai witũ agwĩkĩire ũngĩtũma ũhote kũmwambararia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ ũngĩtũma Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ũmwĩnyihĩrie? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai na ndĩmũcokerie ngatho mũno, no kũnjarahũra tu na kũhe mĩhũmũ ya muoyo, na kũmenyithia na kũhotithia kũingĩra njĩra-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ. Ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ndutwo nĩ kiugo gĩkĩ, na nĩgetha ngonana na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩngenetio nĩ Ngai na ngagoca Ngai mũno, nĩ tondũ ona mbara ciaritũha, mathĩna maingĩha, maruo maingĩha, ti kũnyihanyiha mekũnyihanyiha, ti kwagĩra gũkwagagĩra, no gũthiĩ na mbere na kũritũha.
kiria tugwika ni kwiyumiriria nigetha tutorie. Riu training ya andu kwiyumiriria nigetha matorie niyo nditu na niyo twi thiini wayo. Tuthomithio ni Roho Mutheru kiugo kia Ngai, tuthomithio ni Roho Mutheru kiugo kioyo uri hinya, gitugitire, giturubirire, gituhotanire, tondu kiugo kia Ngai no kio kiritoria thino. Mwathani Ngai witu akurathime na kugitire ndagika-ini no na ithaa riri. Wira uria urutaga na moko maku ni murathime, biashara iria urutaga ni ndathime, hari urutaga wira uri wa biashara uri wa kwandikwo ni harathime na wi murathime. Na we ni we murathime tondu mundu gwitwo Laban tiwe wari murathime ni Jakubu. Uguo we ni we Jakubu wa hau uri na ni we Ngai witu egutoraniria. Ngai arandeithia uhoro wa andu kwihokeka no uhoro wa andu kwaga kurira Ngai nguru, ndukae gutaranirio hamwe na aria aregi na oini watho wa Jehova. Ngai aromuteithia muno ariu na aria ithe witu, na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aromuhotanira raini ciothe miena yothe na yumaga ruhuho. Hatikagie handu tugucukirwo ndu, hatikagie handu tukuoroterwo ndu. Ni njui no ucario na wonekane tondu mundu wa gucaria ndangikwaga. No kiugo kiratwirire thiini wa Jeremia 31 muraini wa 12 ati ni undu Jehova ni akurite Jakubu akamuhonokia akamuruta guoko-ini kwa uria wamukiritie hinya. We niwe Jakubu wa muthenya wa umuthi, we niwe Isiraeli wa muthenya wa umuthi, na nigukuririkania uguo niguo kiugo kiroiga ati Jakubu ni ahonoketio ni Ngai, Muisiraeli ni ahonoketio ni Ngai, akamuruta guoko-ini kwa uria umukiritie hinya. Ngai witu ni Ngai, ni kuri andu matiganagiria andu riria mari na ruo, na andu acio matiagaga rugendo-ini. Ni kuri andu mathamaga riria andu magia na thina kana na thigithigi, na ni kuri andu maruthagiriria handu kamwena-ini. Andu ni mithemba mingi muno, no othe ni muhano wa Ngai. Paulo akiariria kanitha wa Afilipi akimera ni njokagia ngatho na ngamuhoera ngwatanĩro ĩtũre. Na ngwatanĩro ĩno ni makagia muno na ĩkangegia muno tondu ngwatanĩro cia makanitha ituĩkĩte itati, no itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia Roho Mutheru wa Ngai, itituĩkĩte ngwatanĩro cia kũmathia kiugo kia Ngai. Ngwatanĩro na fellowship iria irathio nĩ mĩringo raũndi na mũkerana mũgoka na 50-50 tondu nĩtwacokanĩrĩrio nĩ Ngai rĩ, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na rĩu rĩ tũgũthondeka mĩringo raũndi na tukagũranagĩra ikombe na mũgũthiĩte mahoya. Roho wa biacara ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, roho wa ũhahanyi ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu, na roho wa ũtunyani tondu kũu ciama-inĩ icio kũrĩ mũndũ ũrĩ gũtunya 50 yaku ũkaingĩrio thĩinĩ wanyu. No Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, rekei twarie ũhoro wa Ngai ũyũ tũtarĩ na ũcuke ngoro kana meciria mathũku, na tũtarĩ na ũndũ tũngĩoroterwo kana ũndũ tũngĩcukĩrwo. No wetherwo kiugo-inĩ kia Ngai ũyũ nĩ ũkuonekana na nĩ ũkũnyitũkio na hatirĩ ũndũ ta nganja. No wetherwo maũndũ-inĩ ma thĩ ndũkuonekana na ndũkũnyitĩrwo mo. Ona waigĩrĩrwo igenyo ndũkanamake. Ngai witũ nĩ Ngai tondu we nĩ ũtuiragio nginya nĩ ũcio mwendagia thoko nake. Ũcio mũriganĩtie hau nĩendaga kũmenya we wendagia atĩa na ũkahota kũgũra nyũmba, ũkahota gwaka, ũkahota gũthomithia ciana, na we ndahotaga tondu we ti mũrathimĩre wĩra wa moko make.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na biacara ĩyo ũigĩte ya nduka nĩ hotaga gwĩka maũndũ maingĩ mũno, tondũ Ngai ũrĩa twendete arathimagĩra andũ ake muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ, na akamarathimĩra mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ mao. Nawe mbeca iria irahĩtũkĩra moko-inĩ maku ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ, tuĩka wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire, tuĩka wa kũruta mĩhothi yaku ya kwĩyendera, na ũtuĩke wa kũrutaga maciaro ma mbere ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio na rĩagĩrĩire rĩakinya. Na maũndũ marĩa mothe wonaga wĩriragĩria mariũkaga moko-inĩ maku kahora kahora kahora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Niĩ kwĩ maũndũ Ngai ananjĩrĩra ciĩrĩro na ngona nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ manene, no ngĩcoka kũrora kwa ihinda ngakora maũndũ macio nĩ mahingire ona niĩ itekũmenya, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Andũ aingĩ manohwo cioho matekũmenya meciria-inĩ mao, mategwĩtĩkia Ngai nĩ ohoraga na mategwĩtĩkia Ngai nĩ ahotanaga. Na gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa othe mũrutaga wĩra nao, menya nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Nĩ arata aku na nĩ thũ ciaku. Andũ acio mũrutaga wĩra nao nĩ arata mũno hakuhĩ na mũrutĩte nao mĩaka mĩingĩ mũno, no ti othe makwendagĩra maũndũ mega, ti othe magũcukaga wega, ona ti othe makwaragĩrĩra wega. Ũrĩa ũngĩkwarĩrĩra wega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa no ũtatũ mũtheru, tondũ noguo ũngĩgũcirĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo Ngai aroiga thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake gĩtheru ibuku-inĩ rĩa Jeremia atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu, menya we wĩ mũkũre moko-inĩ ma andũ acio mũriganĩtie nao. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku magatuĩrio tũmĩirwo mbeca cigana. Nĩ kũrĩ andũ moyaga thimũ yaku makona nũ mwandĩkanagĩra message. Nĩ kũrĩ andũ moyaga kompyuta yaku makenda gũtuĩria email nũ gũtũmagĩra. Nĩ kũrĩ andũ mangĩhota gũgũtuĩria nginya mũhuko waku, magũtuĩrie ũkoragwo na maciringi maigana rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. No Jehova nĩ agũkũrĩte moko-inĩ ma andũ acio. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩragia mamenye woya karũni wĩkaga atĩa nako, na andũ acio nĩ waingĩ, na andũ acio nĩ makoragwo metereire mũno woya karũni ũmakombere mbeca, na we ũkũrĩha rũni rwaku na interest, no we ndegũkũrĩha ciake na interest. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ mĩtego maitho-inĩ manyu, na nĩ tũkũhoya Ngai mũno atũteithie atũkũre moko-inĩ ma andũ aya ageri ngero, moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Nĩ tũgwĩtĩkia Ngai mũno ariũ na arĩ ithe witũ atũkũre moko-inĩ ma andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya, tondũ nĩ Ngai wakũrire Jakubu, atĩ Ngai nĩ akũrĩte Jakubu akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũteithie, na gũtirĩ kĩndũ Ngai witũ ategũkũhe ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na ndũkũmenya indo ingĩ ona ũkĩamũkĩra, ona marũni mangĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha, ona ũkĩoya rũngĩ na rũngĩ ndũkũmenya ũkĩrĩkia kũrĩha. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũrĩkoraga maũndũ maku marathiĩ mahingũkĩte, ũkarigagwo ũũ nĩ atĩa, na no ũranegena. No rongoria Ngai ũrĩa we, nĩgetha Ngai witũ agũkũre ũguo akũrĩte Jakubu, na Ngai atũrĩa tũkũrĩte ũguo akũrĩte Jakubu. Tũtigage kũina rwĩmbo rwa mathĩna. Nĩ twoimire rebo-inĩ ya kuga mbeca citũ itinyitaga moko, tondũ nĩ tũthomete ũhoro wa nĩgetha mbeca inyite moko ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩka. Ira nĩ ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mũtumia ũmwe akĩnjĩra oire rũni na nĩ aregete kũrũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10, na rĩrĩa etĩkĩrire marũni marĩa mothe anoya, Ngai witũ athiĩte amũhotanĩire na akarora ũguo akona mbeca ciake ti wothe gwĩka maũndũ marĩa areka. No tondũ tiwe nĩ Ngai, Ngai agagũkũra nginya moko-inĩ ma memenyi, ũgakũrwo moko-inĩ ma roho ũrĩa ũhunithagia,
ugakorwo moko-inĩ ma roho ũrĩa wanangaga mbeca ciaku na ũrĩa wanangaga thigino yaku. Ugakorwo roho-inĩ wa mĩrimũ, ciana ciaku ikohorwo ikahona, ũrahũthagĩra ciringi 1,000 o mweri kana o mũthenya, ugakoraga mbeca ĩyo nĩ yathengio na nĩ yaikio harĩa yagĩrĩire o kahoro ũtekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai ũyũ nĩ Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Menya we nĩ ũkũrĩtwo, menya we nĩ wamũrĩtwo, menya we nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ mothe kwa hinya wa Ngai. Na wĩra ũrĩa ũkũruta na ciringi ĩyo yaku, andũ marĩũragia, ĩ we ũrutaga wĩra wa nyũmba kweli? Ĩ ũyũ no wĩra wa nasi kweli? Ĩ ũyũ no wĩra wa transport kweli? Tondũ Ngai nĩ aingĩrĩire wĩra waku. Kamũcara kau tũheagwo noko kagũrĩte gĩtĩ gĩkĩ ũikaragĩra, kana woyaga karũni ũgathiĩ kũgũra tũtĩ? Mwathani arogocwo. Ciũria nĩ igũkorwo nyingĩ tondũ Ngai nĩ egũkũhe thayũ wa mũhũthĩrĩre wa indo ciaku. No nĩ wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai na waruta wĩra ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩgongona ũrutwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra kĩrathimo ũkĩmenyaga ngoro thĩinĩ ndũreka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga meciria maku nĩ mathũgũtu. Ndũkanoige nĩ wamũkĩra ũkĩmenyaga we moko maku no makwamũkĩra tu, no ndũkoragwo na moko ma gũtambũrũkia nĩgetha ũtambũrũkĩrie wĩra wa Ngai moko. Ngai ũyũ nĩ Ngai na Ngai ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Wenda gũkũrwo kana kũhonokio, ũrutwo guoko-inĩ kwa andũ arĩa matũkĩrĩtie hinya. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtigithũkanio na biacara cia hoi mĩhianano, gĩa na roho wa ũũgĩ wa kũrutaga indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Onao marutaga indo ciao magongona-inĩ mao, onao marutaga indo ciao kũrĩ andũ arĩa mamathaga, kũrĩ athĩnjĩri Ngai a mĩhianano arĩa mamathaga. Nawe ũkagũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũgũtarĩra Ngai waku, ndũkae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ, nĩgetha ũtoranĩrio, nĩgetha ũrũwĩrĩrwo, nĩgetha ũkũrwo, nĩgetha wamũranio nao, nawe mbeca ciaku ikarutaga wĩra, ũtonga waku ũkonekana maitho-inĩ ma Ngai, hinya waku ũkonekana, thigino yaku ĩkonekana, tondũ thigino yaku nĩ ndegete nayo ndĩkũhurunjwo nĩ Saitani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Ũkĩamũkĩra toguo Janet Mbogo aroiga, ũkĩamũkĩra that prophetic word, ũkorwo ũkĩmenya ngoro-inĩ yaku thĩinĩ ndũrĩ ũhinga, meciria-inĩ maku ndũrĩagĩra Jehova ng'ũrũ, nĩ ũhandaga hĩndĩ ya kũhanda yakinya, nĩ ũrutaga hĩndĩ ya kũruta yakinya, na nĩ wĩkaga ũrĩa Ngai witũ athanĩte gwĩkagwo. Bwana asifiwe sana. Na wĩkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Na mĩthenya ĩrĩa yagĩrĩire. Na ngũteithio ndũngĩ, Bwana asifiwe sana, ndũngĩrathimwo nĩ neighbor, ũrathimagwo nĩ thoguo, na mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua aigue. Ndũkoigio kũrathimĩrwo gũkũ ũkarutĩre kũrĩa, ũthiĩ ũrathimĩrwo kũu, o kũu ũraruta ũthiĩ ũrathimĩrwo kuo. Nĩkuo kwĩna ũgitĩri waku, nĩkuo kwĩna hinya waku, na nĩkuo kwĩna ũhonokio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia tondũ Ngai nĩ njũĩ biũ nĩ akũrĩte andũ ake na akamahonokia, akamaruta guoko-inĩ kwa ũrĩa ũmakĩrĩtie hinya. Mwathani arogocwo. Ndĩrarĩkiri kũmenya na ndĩragĩa na ũtaũku mũritũ mũno ũhoro-inĩ wa gũkũrwo andũ aingĩ ti akũre, na tũkũrĩtwo kanua na ngoro nĩ njega, na kanua gakĩario kaigua ngoro nĩ njega, no ciĩko cia ũhinya iria nacio Ngai witũ ararũthĩrĩria ũgakorwo ciĩko-inĩ ndũkũrĩtwo. Andũ aingĩ matikũrĩtwo maruta-inĩ,
Andũ aingĩ matikũrĩtwo mbeca-inĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ makũrĩtwo ngoro na kanua na maithori. Andũ acio nĩ arĩri. Andũ acio nĩ arĩri mũno. Andũ acio nĩ ahoi kũu mwethuru. No ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ, andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mĩrutĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũre. Ũhoro-inĩ wa mũheanĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ magakorwo ti akũre. Ũguo mbara ĩno no ĩkũritũhagĩre kahora kahora ũkarigagwo nĩkĩ. Ng'ani ararathimirwo ũngĩonaga. Kwaya gũkorwo we nĩ mũkũre nginya maruta-inĩ. We nĩ mũkũre nginya ũhoro-inĩ wa ũruti wa icunjĩ cia 10. Ndaiyaga Ngai. We nĩ mũkũre nginya mĩhothi-inĩ ya kwĩyendera, no cio ndũkĩheagwo limit ũrĩa ũkũruta. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa fast fruit. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũkũre ũhoro-inĩ wa mĩkĩre ya maũndũ. Ũguo rĩrĩa andũ arĩa magũkĩrĩtie hinya moka igũrũ rĩaku, Ngai witũ nĩ amahotaga na akamatoria. Ngai witũ nĩ akũrũagĩrĩra tondũ ndũrĩ ũhinga wĩnaguo wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ ndũrĩ rũthũro wĩnaruo wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ ndũrĩ ũndũ ũtigarĩtie mũriũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kaba ũtherage gũkĩra tharuji. Nĩ kaba wagĩrĩre gũkĩra maũndũ mothe. Ũkorage we ndũrĩ ũndũ ũtigĩtie. Kũrĩa nĩwe kuo kwĩna thirĩ wakuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, ngwendaga gũkũririkania kiugo gĩkĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ akũrĩte Jakubu. We nĩwe Jakubu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na uririkane Jakubu niwe mũrathime. We niwe mũrathime wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Ndũkamakene acio magũthiagĩra, ndũkamakene acio mendaga ũbutwo, nĩ tondũ ciringi yaku nĩ yonekaga ũrĩa ĩreka, tondũ wĩ mũrathimire ciringi ĩyo, tondũ wĩ mũrathimire wĩra ũcio, tondũ wĩ mũrathimire mbeca icio. Ndũcionaga na njĩra ya waganu, ndũcionaga na njĩra ya mahaki, ndũcionaga na njĩra ya kũhenania, ndũcionaga na njĩra njũru, ũcionaga na njĩra ya gũita thigino yaku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo mbara yoka ya gũkũrwo nĩgetha Jakubu ahotanĩrwo kũrĩ andũ arĩa mamũkĩrĩtie hinya, warorwo ũkonekana ndũrĩ na kaũgũ, ũkonekana ndũrĩ na kawonje, ũkonekana nĩ kũrĩ na maũndũ meho ũhingĩtie mabata mũno, mbara yaku ĩkahũtha. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ndũkamake nĩ andũ acio makumaga thutha, o acio magũthingataga makano-inĩ maku. Nĩguo ibuku rĩa Macakaya rĩroiga atĩ andũ acio magũthingataga, magũthingatĩte magagũthingata o makano-inĩ maku, na magũthingataga biũ, magũtuĩragia biũ. Bwana asifiwe sana. Na makũĩ biũ. Mũndũ ũĩ nginya saizi ya kĩratũ gĩaku, oĩ wĩkĩraga namba cigana. Mũndũ ũĩ nginya waist yaku, mũndũ ũĩ nginya ciande ciaku wĩkagĩra shoulder na kĩ na waist, tondũ mũndũ ũkũĩ na gũthingataga mũthenya na ũtukũ. No aingĩ magũthingataga nĩgetha makũng'aũranie na makũnine. No ndũkamakio nĩ andũ acio, tondũ Jehova, andũ aya magũkĩrĩtie wara na magagũkĩria hinya, Ngai nĩ akũhotanĩire igũrũ rĩao. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku gĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ũhotani waku wĩ guoko-inĩ kwa Jehova Jire. Ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcaria Ngai nyeni na tũtigacimathia na tũtigaciambararia. Ngai cia mĩhianano ti Ngai.
Bwana asifiwe sana. Ngai cia mihianano ti Ngai. Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai cia mihianano itiguaga na itiaragia na itihihagia. Maandĩko moigaga ona icũhio na mahiga, ona icũhio na mbaũ, ona yakwa na thahabu, icio ti Ngai. Ona iria mũcuragia ngingo ti Ngai. Ona iria mwĩkĩraga moko ti Ngai. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ona mũthuri mũnene akuĩte kĩbaiba kĩa mũhianĩre wa mũtumia kana mũthuri kana cũcũ kana guka kana kĩa mũrũthi mũnene. Icio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩegũgũkũra na hinya wake moko-inĩ ma andũ aya magũkĩrĩtie hinya. Ngai nĩekũngũra niĩ ndĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri, angũre moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩrĩtie hinya, na andũ arĩa mangĩngĩria wara Ngai nĩekũngũra nao. Andũ arĩa manduĩragia mũthenya na ũtukũ Ngai nĩekũngũra thĩinĩ wa moko-inĩ mao. Andũ arĩa manjethaga na roho wa mwĩtĩo Ngai nĩekũndigithũkania nao. Andũ arĩa mendaga ndĩmainamĩrĩre makorwo nĩo me igũrũ, ndikũmainamĩrĩra. Nyinamagĩrĩra Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na Ngai ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Na ndionete kĩndũ ndĩrathiĩ gwetha gwa Kalidei-inĩ gũtirĩ na indo njega. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gwa Kalidei gũtirĩ na indo njega. Kũrĩa kwa mena Kristo gũtirĩ na indo njega. Kwa Ngai kwĩna indo njega mũno. Tiga gũthiĩ kũruta wĩra wa Saitani wa Ngai wĩho. Nũ ũyũ? Ruta wĩra wa Ngai tondũ wĩho. Ruta wĩra wa ũrĩa ũrĩ hinya tondũ wĩho. Tiga gũthiĩ gwĩtũma kwa ndaimono. Tiga gũthiĩ gwĩtũma gwa ikeno. Inamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai ũtarĩ hĩndĩ okagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na andũ aya magũkĩrĩtie hinya, Ngai nĩakũhete ũũgĩ wa kuuma thĩinĩ wao, na Ngai agakũhotanĩra. Amen. Ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai mũno, na nĩ kiugo kĩbatiĩ gũcinki thĩinĩ waku. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩakũrĩte Jakubu, akamũhonokia akamũruta guoko-inĩ kwa ũrĩa wamũkĩrĩtie hinya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12, nao magoka mainĩre kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova, meyonere ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe, ona cio ngoro ciao ihane o ta mũgũnda unithĩirio maĩ, na matigacoka kũgwatwo nĩ kĩeha ori ori. Bwana asifiwe sana. Kĩeha gĩtigũkũgwata mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo, mũtikũgwatwo nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũhonokio, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo ũthingu, nĩ mũkũhotanĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhotanĩra andũ arĩa marĩ akĩo, nĩ gĩkũhotanĩra Mũisiraeli kũna, nĩ gĩkũhotanĩra mũndũ wa Ngai kũna, na nĩ mũkwĩonera ngano na ndibei rĩrĩa andũ arĩa angĩ mahũtie. Ngai ũrorekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrekereria ũndũ ũyũ no reke ũkinyanĩre thĩinĩ witũ. We ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia Akalidei, ndũrĩrĩaga ngano na ndibei cia amena Kristo. Ta rĩu niĩ ndĩaga indo cianyu,
na inyuĩ mũrĩ andũ amũre a Ngai. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie ciringi yake thimũ-inĩ ĩno. Ngai ndakareka mũmena Kristo aikie mbeca ciake account namba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na mbeca cianyu itingĩtũma ngũre gĩthithi, nĩ gũtũma riri wa Ngai ũingĩhe. Tondũ nĩ ũhoeire wĩra ũcio, nĩ ũhoeire mbeca icio, na ũraciruta na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Ndekĩra gacati ta gaka, tau gacati gaka kena mĩaka 10, ũkona gatage kerũ na nĩ ũira wa ma. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai ũrĩa ũtũnyitithanĩtie niĩ na inyuĩ nĩ oimithĩirie rũĩ rwa kĩrathimo igũrũ rĩa moko manyu. Ũguo na indo cianyu nĩ ndathime. Na mũtirutaga nĩgetha mũringĩrwo ciama. Tondũ andũ aingĩ arĩa moraga makaga kũruta indo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ nĩ tondũ gũtirĩ ciama. No ti ciama gũtarĩ, ciamũkagĩrwo na njĩra ya gwathĩkĩra Ngai. Tondũ ciama inyuĩ mũĩ nĩ kũgwa. Andũ aingĩ moĩ nĩ kũgwa, ciama atĩ nĩ kũgwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciama na morirũ ciamũkagĩrwo na njĩra ya igũrũ mũno nĩ andũ aya Ngai na no makũrutĩre ũira. Bwana asifiwe sana. Jehova egũtũma mũthiĩ na mbere na kwĩyonera ngano gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ marakaya. Jehova egũtũma rũĩ rwa irathimo runĩre kwanyu gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa andũ mena nyota na maroiga kwĩna riũa na kwĩna thĩna. Jehova egũtũma, Bwana asifiwe sana, egũtũma kĩeha gĩthenge thĩinĩ wanyu. Tondũ niwe mwene mbũri, niwe mwene ng'ombe, niwe mwene thahabu. Atũme maũndũ mega makinyanĩre thĩinĩ wanyu. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ marakaya nĩ ng'aragu, inyuĩ mũranyua iria. Na kũu nĩkuo tũgũkũrĩkana andũ a Ngai ũrĩa we na andũ a thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana ariũ na ithe witũ. Nao magoka mainire kĩrĩma-inĩ gĩa Sayuni, nao othe magunwo nĩ ũtugi wa Jehova. Aya magakorwo moimĩranĩtie ngoro na Jehova. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũmũigana. Thayũ wa Ngai nĩ ũkũmũigana, ariũ na ithe witũ. Nĩ mũkwĩyonera ngano na ndibei na maguta, ona tũgondu twa rũũru rwa mbũri, ona rwa ng'ombe. Ũguo toga nĩ ũgũkorwo moko-inĩ ma Mũisiraeli mahinda maya mena ruo. Na ũhoro ũyũ nĩ tũkũũthoma tũgĩcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea na ũhoro wa ibuku rĩa Isaia, na no tũkũingĩrĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Ona ibuku-inĩ rĩa Danieli hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigua ũkĩũrwo nĩ hinya, thigino yaku ndĩkwanangwo nĩ Akalidei. Mbeca ciaku itikwanangwo nĩ Ahumenayo. Thigino yaku ndĩkwanangwo. Bwana asifiwe sana. Tarĩu kwĩ hĩndĩ ndaririe kiuga Saitani ena triki nyingĩ mũno arahũthĩra. Ataimaga waheo mũcara, your sister akarwara, na ũkambĩrĩria kũrĩra, ũkahũrĩrwo thimũ wĩ kũrĩ ũrĩ, kana your brother kana your mom. Tondũ Saitani nĩ arethera thigino yaku njĩra. Na rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, rĩrĩa andũ a Ngai megũkũrana, marũgame mwanya-inĩ tũthinge mĩanya ĩyo yothe, ng'ombe cianyu itihurunjũka, njaũ cianyu itihurunjũka. Bwana asifiwe sana. Ithe nduonaga na tarĩu ũgĩtua kũihũria karũni, ũihũragia karũni, o rĩrĩ koima tũmirioni twĩrĩ,
ukahuriro thimu ni your cousin muterigaine nie ma ndaire ngirota na ndarora ndona nowe ukundeithia nie kwendaga 200,000 amba gugwitia taithi ya mbeca icio tondu ikoragwo ari setup ya daimono. Bwana asifiwe sana. Tondu saitani ni muture ni uri ukafeire thigino eno yaku na kiugo giki turaria ni kia andu agima. Korwo ni hindi turambiriria tutingithoma ndingimuthomithia maundu maya ugukihingika ni ukuhingika uga kayo atenda atuteithia andu aitu. Bwana asifiwe sana. Ni maandiko guteithia your brother na ni maandiko guteithia your sister. Thini ibuku ria Timotheo na no ndimuthomeire maandiko macio. Andu aya magukiritie hinya mbutu ino ya mucukanie gukiritie hinya Ngai ni egukuhonokia thiini wayo. Ngai ni egukuhotanira thiini wayo. Hallelujah. Ngai ni egutuma wionere ngano, Ngai ni egutuma wionere ndibei, Ngai ni egutuma wionere maguta na tugondu na tareke gutaririe uhoro wa ndibei hanini tondu andu matauraga maandiko uria gutari. Roho wa Ngai ni andirikania undu ucio na ndanero ndimutaririe undu uyu ugoka ugathie ungikaigua handu uthikiririe muno. Ungikaigua handu hagwetwo uhoro wa ndibei, kindu kia mbere ni uhotani na kwehererio thoni. Thiini wa thĩ ya kiroho ndibei irugamagirira uhotani, irugamagirira uhotani, uhonokio na kwehererio thoni. Tondu Jesu eheririe thoni Kana ya Galili kuringana na mutugo wa Isiraeli mahinda macio. Uguo Timotheo mwanjie kurugamira ati na mukiuga murerirwo munywe eminaga uhonokio. Bwana asifiwe sana. Eminaga uhotani na kwehererio thoni maundu-ini, ukehererio thoni, ukaheo ndibei iria njega tondu iria yuma njuru ni irutirwo na uhoro ucio wathira. Ngai witu ni mwihokeku. Kiugo giki ndigitauraga uguo nie na Ngai akindeithia meri uria ugitauraga. Bwana asifiwe sana. Kana ni wanyita na maguta na tugondu twa ruru rwa mburi ona rwa ng'ombe ona cio ngoro ciao ihane o ta mugunda unitheirio mai. Ngoro yaku ikorwo itheru. Mugunda unitheirio mai ukoragwo wi mururu wega, ukoragwo na nyeki thaka, ukoragwo na matunda mathaka tondu mugunda unitheirio mai. Ngai witu aroinitheria ngoro yaku mai. Ngoro eno ethere rui ruthaka. Bwana asifiwe sana. Hinya wa Ngai wonekane. Hinya wa Ngai wonekane. Utorania wa Ngai wonekane. Adika ni mwanyita uhoro ucio kana waingirira gutuguko imira ni nyendaga maundu mamwe mukanyita na mukarumia tondu nimo murikagio namo kigeranio-ini ukerwo nyua kanini. Ona Jesu ni amithondekire kuria Kana ya Galili ukamenya ni uhotani wonekanire, ni thoni cieheririo kihiko-ini kia mwanake na muiritu. Bwana asifiwe sana. Tondu Jesu ni uhonokio na ya Jesu ndiatukanitie indo igiri ni mai matheri na manyure makenda kuigua uria mendaga kuigua. Bwana asifiwe sana. Ndukagiyo ni andu nyua kanini we jana timbogo nyua kanini ino kanitha yanyu ni ya muikarire ona Jesu cio wanyu ni athondekire matikuranaga kihiko kiu tondu Jesu ni akinyire ku ni deliverance ekire muhiki na muhikania na agika mutabania wa iruga na agike aciari
na andũ a mũthemba wothe, na akĩeheria thoni cia nyina tondũ nyina nĩ arĩtie. Agathiĩ akamera ũrĩa kũmwĩra mwĩke guo, agacoka agathiĩ he Jesu. Mariamu arĩa mũtumia tawe, ndũgecirie atĩ arĩ special. Iyo niyo njĩra ĩrĩa Ngai agereire, arĩ o mũtumia wa kawaida. Ona tũcuko twa riko-inĩ arĩ ona tuo nginya na mũhiki-inĩ githĩ ndĩrona. Bwana asifiwe sana. Agathiĩ akamera ũyũ mũriũ wakwa ekaga maũndũ manene mũno. Ithuĩ tũtinoka na iheo tũtinakua, no maũndũ marĩa gwĩka ũhiki-inĩ ũyũ mũtikamake. Agĩthikĩrĩria akĩigua ndibei ona nĩ thiru. Agĩthiĩ kũu akĩmera ũrĩa ekũmwĩra mwĩke guo. Tarora mũtumia ũcio akĩrĩ mũtumia wa kawaida, watũciarĩire mũhonokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩra ĩrĩa Ngai onire nĩ yagĩrĩire. Agĩcoka agĩthiĩ harĩ mũriũ. Kahurũkĩte atĩa? No wetereire mũcere. Bwana asifiwe sana. Ona na gũkũ kĩanda gĩkĩ rĩ, andũ aya gũkũ na reke tũkire tũiguire ndaigua matirĩ na ndibei, aiguĩrĩire kũ? Ithuĩ na tũcuko tũu twatumia twakũmenya wega na ũru, twakũmenya irio iria ihũrĩte, iria ng'andu, iria njũru, arĩ na tuo no tũriboti tu agĩkinyĩria Mwathani akĩmwĩra andũ arĩa rĩ matirĩ na ndibei. Jesu akĩmũria ũhoro nĩ ũrĩkũ witũ na wewe mũtumia ũyũ, nginya akĩmwĩta mũtumia tondũ nĩ amenyaga already nĩ aheanĩte, ũguo ndangĩaconorire nderĩa ya mũkuire. Ũguo ndibei ya Jesu ĩrũgamagĩra kwaga gũconora. Bwana asifiwe sana. Kwaga gũconora. Kĩgongona kĩrĩa gĩa gũkua mĩeri 9 tondũ akuirwo nĩ kĩgongona kĩa mũtumia ũtethahĩti. Kĩmenya ndingĩgũconora mama, no nĩ ngũkũra andũ aya kĩoho-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, na Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũgũnda unithĩirio maĩ, reke ngoro yaku yunithĩrio maĩ matheru, ũkarirũkaga na ũkagĩa na riri wa Ngai. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ no gũkenga ũrakenga, ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ no gũkenga ũrakenga, tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Na ndũrĩ hĩndĩ ũkagwatwo nĩ kĩeha ore nĩguo kiugo kĩroiga. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, na o anake na athuri makenanĩre hamwe, nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndũme makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Iyo nĩ raini njega mũno, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakenaga marĩ rwĩmbo-inĩ, nao anake na athuri ugai amen. Bwana asifiwe sana. Makenanĩre hamwe nĩ ũndũ nĩ ngagarũra kĩeha, nĩ ngagarũra kĩeha kĩao gĩtuĩke gĩkeno, na ndĩmahorerie ndume makene mathirwo nĩ kĩeha. Amen. Kĩu nĩ kiugo gĩtaũrĩte wega mũno, tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai, tondũ wa kũhatanĩrwo mbara, Ngai nĩ egũtũma ũthirwo nĩ kĩeha. Tareke tũthome kamũra-inĩ ka 14. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. This is our portion. Ngai akenie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai, ahũnie ngoro ĩno yakwa ta mũthĩnjĩri Ngai njage mũkoroko wa mbeca. Mwathani arogocwo mũno. Ahũnie na bũthi ũrĩa wagĩrĩire,
Andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ici nĩ ciĩrĩro Ngai atwĩrĩire thutha wa kũhotanĩrwo kũrĩ arĩa matũhinyagĩrĩria na arĩa matũkĩrĩtie hinya. Na we tondũ nĩndagũtuire na nĩndakwamũrire ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwamũkĩrire na ngĩgũtua mũrĩithi na ngĩgũtua mũthĩnjĩri Ngai, wamũkĩre raini ĩno, wamũkĩre kiugo gĩkĩ. Na wakĩamũkĩra ũtarĩ na ũhinga ngoro, nĩ ũgũthiĩ rebo kũraihu mũno. Atĩ ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi. Amen. Nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ithuothe tũrĩ andũ a Ngai, rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma Ngai. Rekei tũiganwo nĩ maũndũ mega marĩa ma ũtugi wa Ngai. Iganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, tondũ we wĩ rebo-inĩ ya ũrĩithi na ũthĩnjĩri. Ngai ũyũ arokũhũnia, na kũhũna nĩ kuga atĩ kũhũna rĩ nĩ kũrĩ kĩnyiria. Ũngĩhũna maũndũ marĩa marĩ thĩ, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa waganu, nĩ ũrĩgĩaga na kĩnyiria kĩa mehia. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩhũna ndũngĩkorokera mbeca, ndũngĩkorokera ũtonga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũngĩtiga gũthathaiya Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa mega ma Ngai makũigane. Maũndũ marĩa mega ma ũtugi wa Ngai makũigane we mũthuri ũyũ, makũigane we mũtumia ũyũ, makũigane we mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Maũndũ marĩa mega ma Ngai manjigane. Ũtonga wa Ngai ũnjigane niĩ. Niĩ ndiugaga ndikwenda ũtonga mũnene atĩ wa kũngia, ndũngĩngia wĩ wa Ngai ũtonga. Ũtonga ũrĩa ũgiragia andũ makome nĩ wa kũiya. Niĩ ngomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra, na Ngai ona wahe ũtonga no ngũkena. Ndĩkomaga na ngacererwo nĩ gũkĩra tondũ nĩ waku. Ũtonga wa Ngai niĩ nĩguo ndĩrirĩirie. Ona we ũrĩ wamũkĩra ũtonga wa Ngai, ũtekuongerera kĩeha kana maithori. Ũtonga ũtegũtũma ũkorwo na bodyguard 30. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhũnia wage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Afilisti. Ngai atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ngai witũ atũhũnie twage mũkoroko wa irio cia Akalidei. Ngai wakwa ũhũnie njage mũkoroko wa irio cia ahoi mĩhianano. Ndigakorokere irio cia ahoi mĩhianano. Ngai wakwa ũhũnie ndigakorokere irio cia Afilisti. Mwathani aronjiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ ahũnie nahe bũthi ndikae kwĩrirĩria thahabu na fedha cia Afilisti na cia andũ arĩa ageri ngero, cia andũ arĩa etĩi, andũ arĩa mangĩenda ndĩmathĩĩre ngano. Ndinyũrũragia Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Ũndũ ũcio ndũkanatũkore na ndũkanatũkinyĩrĩre. Ngai atũhũnie na bũthi wake na tũiganwo nĩ maũndũ ma Ngai marĩa mega.
tuiganwo ni utugi wa Ngai uria mwega maundu maria mega ma Ngai maruoka moko-ini maitu maundu maria mega ma Ngai maruoka moko-ini maitu Mwathani arogocwo na kiugo ta giki nikio mundu ahandagira seed ke guheaga ethiri kiugo ta giki nikio mundu ahandagira seed nigetha uru uyu wa Afilisti ugikinyirira thi we ugakorwo ni wahandirio na ni kugetha uragetha ni wagitirithirie mugambo uyu kigongona-ini kia Ngai ona ni kugetha uragetha Mwathani arotuiguirira tha ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ni ngacihonia Ngai urotuika wa kuhonia ndi muthinjiri Ngai waku no reke hande mbeũ igukugocithia muthenya wa umuthi Bwana asifiwe sana ati ni ngacihonia na buthi nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega uguo niguo Jehova ekuga uguo niguo Jehova aroiga noguo niguo Jehova araria uyu ni mugambo ndie kuhitha ndundu muno na mwari wa ithe witu wa kuhandira seed uyu niguo mugambo ucio ni ndawigua Mwathani no ni ndawirigira na thakame theru ya gaturume na ni ndawuhandira mbegu irie kumera ni ihinda riri riathiriirio ria kinya ni gwamukira undu uyu ni gwamukira utugi uyu ni gwamukira hinya uyu thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona cio ngoro cia thinjiri Ngai ni ngacihonia na buthi nao andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega uguo niguo Jehova ekuga uguo niguo Jehova ekwaria uguo niguo Jehova aratamuka mugambo wake rucini ruru ndagika-ini na ithaa riri korwo waigua mugambo wa Ngai no utaukwo no tige gutua miario yothe no miario ya kawaida taukagwo ni hinya no tugi wa Ngai riria urathamaka taukagwo ni anointing ya Ngai urie hana na urie tari nigetha ugatwarana nayo Ngai witu ni mwihokeku muno ati ona cio ngoro cia athinjiri Ngai ni ngacihonia Ngai nyino nyende uhonie ngoro ino yakwa unjehererie mukoroko wa thi no nyende ngoro ino yakwa umihonie muriithi mwega unjehererie mukoroko wa thahabu na fedha unjehererie mukoroko wa mawaganu Ngai uthambie na utherie na unjohere mawihia na mawaganu makwa na wohere athuri aya na atumia na anake na airitu mawihia na mawaganu mao nigetha mahonie na buthi na nigetha nao maiganwo ni maundu ma Ngai maria mega muru iganwo ni maundu ma Ngai maria mega tondu thino iyurite nduma na iyurite maundu moru wikurane moko-ini ma Afilisti na njira ya kuhanda mbeu ya Ngai na njira ya kuhandira mugambo uyu mbeu iri mbere utegutaukwo na utekumenya Bwana asifiwe sana tondu wi lefo-ini ino ya andu a Ngai andu akwa maiganwo ni maundu makwa maria mega maundu ma Ngai maria mega ni mariku no nginya mathingate matigugukora witoro no nginya mahandire mbegu no nginya mariririe no nginya ukorwo wihokete Ngai nigetha maundu macio magukorerere no cio ni uge wa Ngai muno na mwari wa ithe witu korwo ni niwe ingihanda mbegu na njuge amen tondu maundu maria mega ma Jehova nimo marabatarania thi no matironeka mekuonekana kuri andu aria mekwirutira wira-ini wa Ngai mekuonekana kuri andu aria mekwihanda kiugo-ini kia Ngai maundu maria mega guthingithio ona twathingithio ndungata na ngombo cia wira wa Ngai maundu maria mega me moko-ini maitu buthi wi moko-ini maitu Ngai witu ni mwihokeku buthi wi moko-ini maitu ngoro-ini citu ciana citu cia iritu ni igukena ciana citu cianake ni ikunyitana na athuri
nĩ tondũ wa ũtungata wa Ngai. Ũguo na anake aciaku acio morĩte nĩ megũcoka mũciĩ. Airĩtu aciaku, Bwana asifiwe sana, nĩ megũkenia Ngai tondũ metirwo ikeno nĩgetha makenagie Ngai. Nĩ ihinda rĩa kiugo kĩhinge na nĩ mũkwĩonera ariũ na aithe witũ atĩ o ta ũrĩa ngũkũ icokanagĩrĩria tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo hĩndĩ ya ũgwati yoka, ũguo nĩguo Mũisiraeli aracokanĩrĩrio nĩ Ngai. Ũguo nĩguo andũ a Ngai maracokanĩrĩrio, no andũ akwa matirataũkwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo, na maigua makambĩrĩrio kuona maũndũ mangĩ. Bwana asifiwe sana. Waigua ũhoro wa kũhanda mbegũ wonaga maũndũ mangĩ, waigua ũhoro wa maruta wonaga maũndũ mangĩ, no nĩ ũgitĩri wa kiugo kĩa Ngai. Ariũ na aithe witũ, atĩ hĩndĩ ĩyo airĩtu nĩ magakena marĩ rwĩmbo-inĩ, airĩtu nĩ magakena, nĩ magatuĩka gĩkeno makenagie Ngai. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda, ariũ na aithe witũ, tondũ mĩaka ĩrorete gũthira ĩrĩa Saitani ararekereirio ihinda inyinyi, twĩ nuthu-inĩ ya ihinda. Mwathani arogocwo. Ũguo gĩkeno gĩkĩ nĩ gĩkũgacĩra gwaku. Maithori maya wanaita ma airĩtu aku, Ngai nĩ amagarũrĩte magatuĩka gĩkeno. Kũhurunjũka gũkũ anake aku manahurunjũka matiraiguanaga na ithe, Ngai nĩ agarũrĩte ũndũ ũcio, nĩ mekũnyitana. Tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ icokanĩrĩrie tũcui ngurue-inĩ ya mathagu mayo. Mwathani arogocwo mũno. Wa gũtaũkwo nĩ egũtaũkwo, wa kũigua nĩ ekũigua, wa gwathĩka nĩ egwathĩka, wa gũkararia akararie. No mũgambo nĩ woima na nĩ warekererio. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao anake na athuri makenanĩre hamwe. Angĩkorwo ndanaita maithori nĩ anake akwa, Ngai nĩ ekũmarehe. Tũkenanĩre hamwe tũkiugaga Jesũ nĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa ngũkũ gũcokanĩrĩria tũcui twayo ngurue-inĩ ya mathagu mayo. Tũtugĩtie ihinda rĩmwe na nuthu ya ihinda, na kwĩ hĩndĩ reke ngwĩre ndĩranegociataga na Ngai ũhoro wa nuthu ya ihinda na ihinda. Na revelation iria Ngai ahete ndamĩrekereria thĩ ĩno ya Ngai, thĩ ĩno nĩ kũinaina ĩkũinaina. Mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ ĩno na ũkaigua wega mũno atĩ eterera, nĩ niĩ ndĩ nawe, nĩ ngũkwĩra harĩa ũkwarĩria, thĩ ĩno yothe nĩ kũinaina ĩkũinaina. Ngũmũtarĩra mahinda mothe ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa kũigua igue, wa gũkararia akararie. Niĩ ndĩ haha gũcokanĩrĩria airĩtu aya nĩgetha makenanĩre hamwe na rwĩmbo rwao rũgacĩre. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria na kĩaitũ nĩgetha manyitane na athuri, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai wonekane. Ndĩ haha gũcokanĩrĩria athuri aya Ngai na atumia aya Ngai, nĩgetha megwatĩre maũndũ marĩa marĩ ma kĩrathimo ma Jehova, nĩgetha megwatĩre ũtugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Ariũ na aithe witũ, Ngai atwaranaga na mahinda na mathaa, nokaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, na gũtirĩ ihinda rĩa Ngai rĩgũkĩria ona second ĩmwe. Na ti andũ aingĩ a Ngai marakũrana mahinda na mathaa, tondũ ona mĩthenya ona mathaa ona nuthu ya ihinda ti aingĩ marataũkwo nĩ gũtara na kũmenya. Andũ no kanitha marahingũra magathiĩ, no nuthu ya ihinda, mahinda matatũ, ihinda rĩmwe, andũ matirakũrana. Na ngakena nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo. Ona cio ngoro cia athĩnjĩri Ngai nĩ ngacihũnia na bũthi, nao andũ akwa maiganwo nĩ maũndũ makwa marĩa mega. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũhitha ariũ na aithe witũ, wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marahonoka mũno, na ndĩraigua ruo rwa ngoro thĩiniĩ, tondũ maracoka kũhũra thimũ thutha. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
we wikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndahoya ũhonokie, ũndigithũkanie na mehia na mawaganu makwa. Ndatua matua mega na marumu ma kumbũra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njuge nĩ Mwathani, nigetha nake akanyumbũra ihinda rĩa ithirĩro rĩa kinya, na akanyumbũra kũrĩa gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndatua matua ma kũmumbũra gũkũ thĩ, ndatua matua ma kuga Jesu nĩ Mwathani na kũmũhunjia. Njehereria mawĩhia na mawaganu makwa, nigetha ngũtungate Ngai. Jesu kĩgongona kĩa ma ndanengera na athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamanengera na moko-inĩ maku, aya mahonoka na moimbũra moiga Jesu nĩ Mwathani. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, niwe wethurĩra, mandĩke marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, mũrĩithi mwega, ndathirĩria andũ aya Roho Mũtheru, nigetha marute na mathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mohonokio wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.